Thikũ ĩmwe tu thutha wa President Ruto kwanĩrĩra kũnyihio kwa igoti rĩa VAT harĩ maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 13 nginyagia 8. I've also stepped in to bring down VAT from 16% to 8%. Bunge ya bũrũri nĩ ĩkirĩte itua rĩrĩ na kũhetũkia watho igoti rĩrĩ rĩnyihio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Namba nene ya bunge yugĩte ĩkĩte ũũ nĩguo kũgitĩra Kenya kumana na morũrũ ma thogora mũingĩ wa maguta, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. It is only through the approval of this bill that Kenyans can fully benefit from this enhanced relief. Vitu vingi kwa saa hii vimepanda bei, lakini wapo ushuru utakuwa umepungua, hivyo basi itakuwa inatoa nafasi ya kwamba wananchi wa Kenya wanaweza kupata nafuu katika gharama ya. It's important to relook at those taxes for the sake of making it easier and better for Kenyans to have a better living. Ona kũrĩ ũguo, kũrĩ mwaho wa atongoria ũrenda gũthũrimwo kwa ũiguano wa bũrũri wa Kenya na thirikari cia arabu harĩ ũgũri wa maguta, makiuga ngirimiti ĩno ĩraguna mũndũ kĩũmbe makĩria ona kũrĩ bũrũri. In fuel supply, which is called the fixed premium. The fixed premium fluctuates month by month basis, and that is why fuel is cheaper in Rwanda, Uganda, and Tanzania. In Kenya, it has been fixed at $110 per ton. When the contracts were signed, it was actually between 60 and 70. That reason alone makes our fuel more expensive. Currently, the G2G thing is not working. It has been called government to gangster. Kumana na kũhetũkio kwa watho ũyũ, betũrũ ĩbatiĩ kuma ciringi 197, ndithũrũ 196, maguta ma tawa 152, ene matatũ makĩũrio magũithie tigiti wa ngari ũrĩa marongereire thogora-inĩ wa hau gabere. Kũringana na watho, Minista wa kĩgĩna etĩkĩrĩtio kũgũithia igoti rĩa VAT na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Bunge ya bũrũri ĩrĩyo tu ĩna hinya wa kũgũithia kana kweheria kaimana. Limited time, how many minutes? TV, Nyetagwo Gĩtonga, Wambũi.